Ambunge ni marĩkĩtie kwĩhĩtithio kuonania no mambĩrĩrie wĩra wao rĩu wa gũtungatĩra mũingĩ. Na ta ũrĩa gũikaire, mwahu wa Jubilee nĩ wũiyũkĩtie iturwa iria nyingĩ makĩria mbunge-inĩ ĩno ya 12. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mwahu wa Jubilee ũnyitĩrĩire iturwa 171, ambunge nĩ 140, arũgamĩrĩri a atumia nĩ 25 na gũthukio nĩ 6. ODM ĩrĩ na iturwa 76, ambunge marĩ 62, arũgamĩrĩri atumia nĩ 11 na wa gũthukio marĩ 3. Ambunge arĩa maraiyũkirie iturwa ciao na tigiti wa Wiper nĩ 23, ANC nĩ ambunge 14, Ford Kenya ĩrĩ na 12, KANU ĩrĩ na ambunge 8, Kiama kĩa Economic Freedom Party kĩrĩ 8, na kĩo Kiama kĩa Maendeleo Chap gĩkarũgamĩrĩrwo nĩ ambunge 3. Oho nĩ kũrĩ na ambunge 13 arĩa marũgamire ta andũ kĩũmbe. Kumana na ũnyihu wa ambunge a mũng'ethanĩro, ũndũ ũyũ waga gũtũma makorwo matarĩ na uge mũnene mbunge-inĩ ĩno, makĩria harĩ kũhĩtũkia mawatho matiganĩte. No na kũrĩ ũguo, aikari a gĩcigo gĩa Kitutu Chache no metereire gũtabania gĩthurano gĩa gĩturwa kĩa ũmbunge, kuona kamĩtĩ ya IEBC nĩ yarũgamirie mĩhang'o ĩyo thutha wa ũrĩa wahũranagĩra gĩturwa kĩu na tigiti wa Jubilee Leonard Mwamba gũkua mbere ya ithurano itabanĩtio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.